Mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi Waithaka wa Jeni arĩ na mũgithi mwena wa Kenol na harĩ nyĩmbo iria araperformire he rũmwe rũrathiaga ũũ: ngoma nĩ njũru, yairigũrire gwakwa kĩhiko gĩakwa gĩgĩthũka, ici nĩ twarie, ciario ũtukũ na ciario mũthenya, woi kĩndũ kĩa mũndũ nĩ gĩake, tigana nakĩo. Na kwĩ mashabiki magĩũkĩte comment section ta Merizi augĩte hiyo mũgithi ilikuwa tamu sana, urudi tena, we really enjoyed. Nake James augĩte karaiko to the world,